Itũra-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nakuru, Gwa Kamau arĩ hamwe na andũ a nyũmba yake manogoraga mĩĩrĩ o rũcinĩ mbere ya gũthiĩ mawĩra mangĩ ma mĩciĩ ihinda rĩrĩa andũ marĩ mĩciĩ. Kamau akoretwo arĩ mũrutani wa mũthako wa karate kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na nĩ ahaicĩte ngathĩ thĩinĩ wa mũthako ũyũ na gũtuĩka refarii wa karate ũgĩte igweta nginya thĩinĩ wa thĩ. Ngoragwo ndĩ refarii wa Kenya Karate Federation na ndĩ judge wa Africa Karate Federation na ndĩ judge wa World Karate Federation, ambayo ndagĩire na kĩrĩa kĩu na bajio ya kuwa judge wa World mwaka wa 2018. Ndatwarwo nĩ thirikari kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai kuniko twekagĩra na tũkĩhetũka gũtuĩka judge wa World. Mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, muthenya wake wanjagia rũcinĩ na nduma na gũthira ũtukũ wa thaa 3 kuma muthenya wa Jumatatũ nginya Juma. Ndabagira program ya kuma thaa 4 ngakorwo harĩa ndĩ Kipepeo school kuma thaa 4 nginya thaa 7 nyanya ngaurũka nginya thaa 9 thaa 11 ndakoragwo Mount Kenya University ngĩtrain nginya thinacara thaa 1 ningĩ ngauma hau gathime nĩ Karate Club ngatrain nginya thaa 2 cia ũtukũ ngacoka rĩu ndakorwo nginya mũciĩ thaa 3. No rĩu program nĩ cenjetie nĩ gũkĩra thinacara ũgathiĩ road work gatengera kidogo ithaa rĩmwe ũgacoka. Ona gũtuĩka irathi ciake cia karate nĩ irũgamĩtio nĩ COVID-19, gwake mũciĩ no irathiĩ na mbere na akoretwo agĩthaka mũthako ũyũ hamwe na imwana ciake igĩrĩ. 5, 6, 7. Ihinda-inĩ rĩrĩ makoretwo magĩthakĩra mũciĩ, mutumia wa Kamau onake nĩ agucĩrĩirio nĩ mũthako ũyũ na onake augĩte ndaracoka na thutha. Ũrĩa ndĩraikarĩte nyũmba ihinda inene ndĩna mwana mũnini ngongerera weight, thaa ici nĩ ithiĩte thĩ. Na by the way nĩ mũteithĩtie mũno tondũ arĩ na athia na kilo 90 na 80 within 1 month nĩ mũteithĩtie mũno nĩ ahotete gũikũrũkia kilo 10. Ciana ciao cianjĩrĩirie mũthako ũyũ irĩ nini na mwĩhoko wao nĩ atĩ magĩthiaga na mbere na gĩthomo kĩa mabuku matigũtiganĩria karate. Dennis ambĩrĩirie arĩ mũnini ena mĩaka 3, ndonaga akua agathiĩ agoka akanjĩra ũrĩa mekire. Na nĩ athakĩte ihinda inene to kuma mĩaka 3 thaa ici na mĩaka 11. Gabriel nake nĩ ambirie na mĩaka 4. Nĩ athakire na itherũ no akinya mĩaka 5 nĩ aratuĩkire serious na thaa ici arĩ serious nĩ ndĩrona nĩ agũthiĩ na mbere na nĩ agũthiĩ haraihu. Mũrutwo ũngĩenda kũgaya ũũgĩ wa Kamau mũthako-inĩ wa karate nĩ arĩhaga o ta gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ oro gĩothe, na hau nĩho Kamau arutaga ũhoti wa kũrera ciana. Rĩu mwĩhoko wake na arĩa angĩ wonjoria wao ũrũgamĩtio nĩ COVID-19 nĩ atĩ nĩ kũhorera nĩguo wonjoria ũcokererie. Hopefully soon tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩguo tũrahoya kũringana na thirikari ĩgũtũa mũico nĩguo tũkwenderea mbere. No ningĩ mũtũrĩre wake ndũrũgamĩte, arĩ mũciĩ no arathiĩ na mbere na ũrĩmi wake wa ngũkũ na mĩmera ĩngĩ, wĩra ũrĩa arutaga hamwe na ciana ciake. Harĩa twahotaga kuona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu hau nĩho hambire kũrũgama mũndũ aikare mũciĩ nginya maũndũ ma corona. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ marĩ mĩciĩ, ataramu a mĩrĩĩre na mĩthako ta ĩno nĩ makoretwo makĩũria andũ mathiĩ na mbere na kũnogora mĩĩrĩ nĩguo mathemane na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩĩre mĩũru no ritũ ũkĩrĩtie gĩthimi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.